Kũringana na Lemoi, ambĩrĩirie wĩra wa kũiga njũkĩ na ciringi 15 marĩ na arata kenda tu kuma gĩcagi gĩa Sekenani hakuhĩ na rũnyanjĩra rwa Masai Mara mbere athiĩte gwetha wari hakuhĩ na taũni ya Narok barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Bomet ũmũthĩ agĩtĩra gũkorwo ateithĩrĩirie andũ 248 kũgĩa na mawĩra. The origin of the idea is looking for a market for honey. Everybody has a market for meat, milk, wheat, except beekeepers. I found them struggle to sell their honey, and that's why I came up with the idea. And after that, I went to other part of the country that are doing beekeeping largely number. I went to Kitui. I stayed there for 2 months. I went to Baringo. I also stayed there with 2 months with beekeepers, and I was able to come up with this initiative. Kĩoneki kĩao arĩ kũhota kwendia tani kuma 200 cia ũkĩ gũkinyĩria mwaka wa 2022 thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia arĩa makoretwo makĩnyotera ũkĩ ũcio na njĩra nene kilo ĩmwe makĩmĩendia na ciringi 700 customers ao makĩhũra mũkonde cama waguo. We maintain permanent supply of honey productions. So hakuna siku utakuta sisi tumekosa asali. And we don't import honey like other organizations. No, we just produce locally, and in fact we produce our honey from indigenous trees, not exotic. This is completely organic, purely organic, and that's the best I could make out with my experience. And I took few to Nairobi. I sent some to England, and they were very pleased. They wanted to know where this material is coming from. Lemoi akoretwo akĩhũthĩra ũmenyo ũrĩa egwatĩire mathomo-inĩ make kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Kĩonereria yake atĩ to nginya mũndũ akorwo akĩandĩkwo wĩra thutha wa gũthoma, no mũndũ no ahote kwĩyandĩka na ateithie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa itũũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.